Thirikari nene nĩtanyĩte kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 8 kĩgĩna kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria harĩ wenji wa demu marima ma maĩ nĩguo kũhũra njeki ũrĩmi ũrĩa ũkũguna aikari a kaunti ya Murang'a na njĩra nene. So if you want to do agriculture, particularly commercial oriented, then you have to have water. Na tuona gũkũ tũngĩaku ku maintain conservation efforts ya gũkũ, then definitely we are going to lose water. And you are losing water, you are aware at the mine about us, Magazine Nairobi, no feed Nairobi. That's a program of the government. And at the same time, we need water for our local communities. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũthii wa na mbere wa Tana Delta nĩ Virginia Gĩthaiga ugĩte kaunti ya Murang'a hamwe na ingĩ 19 nĩcio cikũgurugũria gĩtugĩ gĩkĩ kĩa irio cia kũigana na oho nĩagwetete kaunti ingĩ iria citanyĩtwo kũgunĩka kumana na mũtaratara ũyũ. We have 19 counties that we are mandated to exploit natural resources, particularly the benefit of the local communities. Akiaria hĩndĩ icera rĩa kũrĩa marima ma kũgacĩrithia ũrĩmi matanyĩtwo kwenjwo mwena wa Kĩhumbu gĩcigo-inĩ gĩa Kĩgumo, Gĩthiga nĩagwetete demu iria ikwenjwo na rĩrĩa mũbango ũyũ ũkwambĩrĩria. I want to come very soon, very soon. That one, it is part of our budget, is in our budget, so we are going to start it very soon. Tuenene ruhaha nĩwenda gwĩka avidamu ile haha ile haha kuligana ũrĩa ndero nĩ andũ hane nĩ ku benefit more than 300 to 400 households ino mwena wa Bogo-inĩ. Na rĩrĩa ndokire niĩ gũkũ rĩ kwarĩ hĩndĩ ya riũa nĩ njũĩ ngĩambia gũka kũrũra gũkũ gwetha kura na nĩ ndahutirio nĩ kuona atĩ andũ nĩ marenda kũrĩma no nĩ maremwo nĩ kũrĩma tondũ matina maĩ no toguo rĩu MD agweta ũrĩmi ndũngĩgacĩrĩka ũtarĩ na maĩ na kwoguo ũguo maratwĩciria tondũ andũ aitũ nĩ arutĩri wĩra igũta nĩ njũĩ matũhe maĩ ũrĩa ngwarĩria no kwarĩria na kĩndũ netĩkĩre tũcoke mĩgũnda. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithira wa Kĩhara.